Mjadala rĩu wa kwandĩkanĩra rĩu nĩ hĩndĩ ũgũgĩũka tondũ nĩtũrerirwo gũtiandĩkanĩirwo. Njoke njokere ũhoro wa kahũa na macani na iria tondũ gũtiakĩandĩkanĩirwo rĩ, nĩkĩ kĩu ũretia? Nawe nĩwe woigire ndũkwandĩka. Wenda gũtũra ũhũraga siasa nacio na korwo nĩwandĩkire rĩu nĩ hĩndĩ tũngĩretia maciaro. Mũndũ arauga atĩ rĩu mwaka ũyũ ekũhũra na kahũa na macani na nĩwe waregire gwĩka atĩa? Kwandĩka. Twambe twandĩke na iria twaugĩte tũcioe tũcitwarĩre mũthamaki wa Brunei tondũ nĩ mũndũ mwega nake acicaine. Kahũa na macani ndawa yacio nene mũno ona ti brokers nĩ magoti. Macani mahũragwo magoti 32 magakinya thoko. Kahũa taguo ũngĩamba weherie magoti ma kahũa ta thirikari, kahũa nĩ kagĩa bei makĩria ma ciringi 200. Ũngĩeheria macani megũthiĩ igũrũ maita matatũ na magoti mahũragwo nĩ thirikari ti broker, broker ndĩhũraga magoti. We wĩ thirikari-inĩ na ũrauga rĩu nĩ ũkũhũrana, amba ũthiĩ rũciũ tweherie magoti macio wone bei ĩkĩongerereka ya kahũa andũ marĩhwo ciringi 200. Mbembe nĩko kahũa ka andũ amwe ma ndĩhũragwo igoti ona rĩmwe. Andũ matingĩconoka haha makĩaria maũndũ. Mbembe wona waruta mwaruta ĩka ngiri cia mbembe ithiaga thoko ũgacigũtha mũhuko ma ya Ngai. Tondũ cia mũgũnda, indo cia mũgũnda itihũragwo bei. No indo cia mũgũnda cia gũkũ gwitũ nĩ irahũrwo bei. Na handũ ha nĩ irahũrwo igoti. Handũ ha weherie wone bei ĩkĩongerera, wenda gũtũhenia atĩ atĩ he maburũka ũrĩhũrana namo gũkũ. We nĩwe mburũka ya mbere. Mburũka ya mbere nĩ igoti rĩu. Wambe weherie, yũke merĩ, tũcoke tũgũthe mburũka, yũke matatũ.